Mwiroreri wa television ya Kameme TV amukaraga ithisia kwa utuko wa muthenya wa umuthi ni muthenya wa mwambiririo wa kiumia giki tariki 28 mweri wa Dithemba mwaka wa 2020 mwaka uria ukoretwo na moritu maingi muno makiria ngehoka kiumia kihituku ni urakorirwo gikungwira thiguku yaku ya Kirithimathi na njira njega orota nie ndirari gukungwira ndacokereria kiumia giki nigetha tukorwo hamwe nawe tugitwarana nawe tugikumenyithagia maria marathie na mbere makihanikaga thini wa bũrũri wa Kenya rĩrĩ we mũciari wathĩtwo thiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa arutwo na mũrutwo waku gũkorwo agĩcokereria thukuru tarĩki iria ciaranĩirwo nĩ ministry ya gĩthomo. Amũkĩra ngeithi ciakwa ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na mbere ya twambĩrĩirie mũtambũrũko wa mohoro reke twambe tũmenye mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. As a parent, go and buy 2 masks for your child. Minister wa gĩthomo kuga thukuru nĩ ikahingũrwo mweri 4 gũkũ akĩhe arutani anene mũkana. Ahũranĩri kĩũmbe a gĩturwa kĩa ũgavana ũmũthĩ uma mũthenya wao wa mũico kwĩyandĩkithia na kamĩtĩ ya IEBC gũkũ ciama cia kĩũteti nacio ikũbataranĩtie kũheana marĩtwa marĩa marenda gũkahũranĩra ithurano-inĩ cia ciama. It's God's wish that it happens at this point in time. He gives and he takes. Atongoria matiganĩte gũcakaya na famĩlĩ ya Musalia Mudavadi ũrĩa ũtigĩtwo nĩ mami wao akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi. 2020 ona ndikenda ngamĩcũthĩrĩria ndirica-inĩ nyone kana nĩ yahĩtũka. Na nyitanĩra na mwandĩki witũ wa Mbũi wa Njũgũna agĩkũrehera woni wa Akenya wĩgiĩ mwaka ũyũ ũrĩa maugĩte nĩ mwaka mũgonyoku. Mwiroreri wa television ya Kameme TV utuko wa muthenya wa umuthi mwathiriri na njira ya ciĩko etagwo Cikũ Njũgũna nie na nie thikũ ciothe njĩtagwo Kuria wa Gichimu ngũririkanagia nĩ nie mũigi wa rekondi ya kũraga mũrũthi mũkuo oro ũndũ ũmwe na gũkama njogu ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ kĩhĩtahĩtano gĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩkĩanjĩtie kũnyita thing'a mũthenya wa ũmũthĩ andũ kĩũmbe magĩkorwo na mũthenya wa mũico wa kũheana maratathi mao kũrĩ kamĩtĩ ya ABC nacio ciama cia kĩũteti ikĩheana marĩtwa ma arĩa makamba kũhũranĩra na tigiti wa kĩama. Kĩama kĩa Jubilee nĩkĩheanĩte rĩtwa rĩa Dennis Wawerũ na Agnes Kagũre, nakĩo kĩama gĩa Third Way Alliance maheana Miguna gũkũ nake ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waitito oro ũndũ ũmwe na Yvonne Hamati makĩhĩtũkio nĩ kamĩtĩ ĩno kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ ta andũ kĩũmbe. Mohoro wa Gunya no ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Kĩhĩtahĩtano gĩa kũihũria ithenya rĩa gĩturwa kĩa ũgavana wa kaunti ya Nairobi nĩkĩnyitithĩtio thing'a makĩria kũrũmĩrĩra ikinya rĩa ahũranĩri matiganĩte ũndũ ũmwe na ciama cia kĩũteti kũneana maratathi ma wamũrani wa arĩa monanĩtie nyota wa gĩturwa gĩkĩ kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Rĩrĩ ũmũthĩ uma mũthĩ wa mũthia kũrĩ othe aya kũneana maratathi mao kũrĩ kamĩtĩ ĩno. Ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waitito baba yao nĩ ũmwe wa arĩa mahĩtũkĩtio kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ ta mũndũ kĩũmbe. Kũrũmĩrĩra kũhĩtũkio nĩ mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti na gwĩkĩra mũkonde atĩ ti mũmemba wa kĩama gĩothe gĩa kĩũteti ũndũ ũmwe na kũhĩtũkia rũri rwake harĩ kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ. Kĩama kĩa Jubilee nakĩo kĩhĩtũkĩtio ũrĩa warĩ mũmbunge wa Dagoretti South Dennis Wawerũ na mwonjoria Agnes Kagũre kũhũranĩra tigiti wa kĩama kĩu. Rĩrĩ Third Way Alliance ĩhĩtũkĩtie wakiri Miguna gũkarirũkia bendera yao gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa ũgavana wa Nairobi. Ona gũtuĩka ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩreganĩtwo nayo nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Ekuru Aukot. Hello, the majestic people of Nairobi and the people of Kenya. This is General Miguna speaking with you from exile. I am running for the position of governor in the next by-election. And I would like you to come out in large numbers and vote. Vote for transformation, vote for vision, vote for integrity, vote for the elimination of corruption, vote for the development of Nairobi.
maya nĩ orĩire mũikia kura ũmwe ũĩkaine ta Josephat Gedo athiĩte igoti-inĩ akĩenda rĩrũgamie gũtabanio gwa gĩthurano kĩnini kĩa ũgavana wa Nairobi, akiuga nĩ ũgwati mũnene gĩthurano gĩkĩ gũtabanio ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Gedo ningĩ nĩ athingatĩte igoti gũteanĩria watho ũrĩa warũgamirie gũthũrimwo kwa Anne Mwenda ta mũnini wa gavana rĩrĩa amũrirwo gĩturwa-inĩ kĩu nĩ ũrĩa warĩ gavana Mike Sonko. Gĩturwa gĩkĩ gĩatigirwo theri kũrũmĩrĩra ikinya rĩa Senate gũkindĩra itua rĩa bunge ya kaunti ya Nairobi rĩa kũhagũra gavana Mike Sonko na mĩthingi ya ũhũthĩri mũru wa wabici, ungumania hamwe na mangĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunya. Ikari kaunti no tukurehagara mohoro kũhĩtũkĩra nĩ kaunti ya Nairobi, na kũringana nawe ndiye woni waku nĩ ũrĩkũ wegemaine na gĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩa kaunti ĩno ya Nairobi. Na wakĩigua Ferdinand Waititũ, gavana wa tene wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩ aingĩra ho arĩ ta mũhũrũĩrĩri mũndũ kĩũmbe ũndũ ũmwe na kĩama kĩa Jubilee gĩa gĩcagũra Wawerũ na Agnes Kagũre makorwo magĩetha tigiti wa kĩama. Meciria maku marakwĩra atĩa nũ ũngĩoya kaunti ĩno ya Nairobi? Haya, tuthiĩ na mbere. Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha nĩ augĩte atĩ mathukuru nĩ makahingũrwo kiumia gĩtũkĩte gũtarĩ mũhĩnga oro wothe, akiuga atĩ ona igeranio cia gĩbũrũri igatabanio ihinda rĩrĩa cibangĩtwo. Uge ũyũ nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani anene gũkũ bũrũri-inĩ a thukuru cia mũthingi Nicholas Gathemia, akiuga atĩ nĩ meharĩirie wega gũkamũkĩra arutwo, gũkũ aciari nao makĩũrio gwĩtĩkĩra kũrekereria ciana ciao ikorwo cigĩcokereria mathukuru-inĩ. Wanjirũ wa Boro nowe wĩna riboti ĩno ĩgiĩ gĩthomo. Nĩ kiumia kĩmwe tu gĩtigarĩte arutwo othe makorwo magĩcokereria mathomo thutha wao gũkorwo marĩ mĩciĩ-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 9. Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Gĩthumo rĩa kũnyabara ũrĩa mathukuru matiganĩte mathiĩte na mbere na kwĩharĩrĩria, augĩte mathukuru nĩ makahingũrwo hatarĩ mũhĩnga wothe, no na gũtuĩka kwahota gũkorwo na ũritũ wa arutwo kũrũmĩrĩra watho wa kũraihanĩrĩria. It has been very difficult, but it is going to be done. The remaining that is being fabricated now is the challenge that we must deal with between now and the 4th. Magoha nĩ ahinyĩrĩirie igeranio cia KCPE na KCSE no igũthiĩ na mbere ta ũrĩa ciabangĩtwo, akiuga thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria mũigana wa ciringi birioni 19 kũrĩa birioni 14 igũthiĩ kũrĩ thukuru cia secondary nacio thukuru cia mũthingi ikĩheo ciringi birioni 4. Arutani anene makĩrutĩrwo mũkana wa kwĩrwo ikinya mangĩnyitikana makĩhũthĩra ũru mbeca ici. For this second term that we are going to start on the 4th is available. We are in the process together with my brother and CS Kuria. We are going to leave no stone unturned. Maya mokĩte ũrĩrĩ arutani anene a thukuru cia mũthingi kĩgomano-inĩ kĩao kĩa oro mwaka maugĩte nĩ meharĩrĩirie kũigana kwamũkĩra arutwo. Mũikarĩri gĩtĩ wao Nicholas Gathemia akiuga marĩ na mũbango wa ũrĩa mathomo marĩtabanagio arutwo matekũigwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Kauga atĩrĩrĩ, kũngĩhoteka angĩkorwo thirikari yakĩte irathi na ndĩrona ndĩgĩkorwo yakĩte irathi, ndiyo kana na kũngĩkeka kũngĩtuka thirikari ĩgĩkorwo yakĩte irathi cia kũigana ciana cikare kũringana na social distances. Ithuĩ ta arutani twerwo atĩrĩrĩ nĩ mũnene wa gĩthomo na twakenera atĩ no twĩbange. Kwĩbanga kũmwe tũngĩthiĩ nakuo rĩ nĩ gwĩkĩra irathi ithomage cigana na igathoma kiumia gĩkĩ, kiumia kĩu kĩngĩ irathi ingĩ, kĩu kĩngĩ irathi ingĩ, ikarekanĩra. Gathemia augĩte atĩ thukuru cia mũthingi nĩ itirikĩtwo guoka nĩ wĩiganania wa kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrekererio kũrĩ thukuru ici ũkĩringithania na thukuru cia secondary, na kũrĩa augĩte thirikari ĩkorwo ĩkĩrora amu thukuru ici cia mũthingi irĩ na mahũthĩro maingĩ. Mwana ũyũ uma class 8 akũheo 600 athiĩ rumu ĩyo ĩngĩ athiĩ form 1 aheo grade 22. Gũtirĩ ũndũ wacenjia. Environment nĩ ĩmwe, tĩri nĩ ũmwe, rĩera nĩ rĩmwe, mũciĩ arauma ũmwe. Nĩkĩ gĩgũtũma tũkona hau harĩ na kĩndũ gĩtagwo mũthutũkanio. Aciari nĩ morĩtio kũgũrĩra arutwo mask ciana ingĩhũthĩra maita maingĩ handũ ha gwetagĩrĩra thirikari kũhe arutwo tũrembeko tũtũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtũrakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.
Aya, aciari kuma ituri citiganite cia bũrũri wa Kenya na rĩu nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya wĩharĩria nĩ ũndũ wa gũcokereria kwa mathomo kiumia tũrorete. Ũmũthĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Naikuru kuma na mĩhang'o mĩingĩ mũno makĩria gũkũ aciari makĩgũra indo nduka-inĩ cia wendia wa nguo oro ũndũ ũmwe na mabuku matiganĩte ma arutwo ao. Wa Ng'ombe wa Maina atinda thĩinĩ wa taũni ya Naikuru kũrĩa harĩrĩirie riboti ĩno. Thutha wa gũkorwo mĩciĩ kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 9, rĩu arutwo othe magacokereria thukuru kiumia tũrorete, mĩhang'o ya kũmaharĩrĩria gũcoka thukuru ĩkanyitithio thing'a kũndũ gũtiganĩte. Viatu vya tafisa vyote unavipata kwa hisani kubwa. Kaunti-inĩ ya Naikuru mĩhang'o yuma ta ũũ. Aciari aingĩ marĩ ihenya-inĩ rĩa kũgũrĩra ciana ciao indo cia thukuru. Ciana citũ nĩ inenehete mũno nĩ ũndũ wa mĩeri ĩyo yothe maikarĩte mũciĩ tondũ no kũrĩa na gũthaka rĩu magakĩneneha. Ciana nĩ cinenehete tondũ wa gũkorwo me mũciĩ, maũndũ ma uniform matingĩhota gwĩkĩra iria mekĩraga, rĩu no magũrĩirwo ingĩ. Kũringana na amwe wa aciari arĩa twaranĩirie nao, marĩ cemba gũcokia ciana thukuru thutha wa ihinda iraya rĩa gũikara nao mĩciĩ-inĩ, rĩrĩ amwe matetete nĩ thogora wa igũrũ wa indo ici o ũndũ ũmwe na ũritũ wa kĩmbeca. Uniform itiongereirwo mũno onokorwo nĩ ihaicĩte na kĩndũ 100-200 no prices ciao nĩ njega. Ndĩ ta mũciari nĩ ndĩharĩirie gũcokia kwa cukuru, ona gũtuĩka financially maũndũ matikoretwo me mega, no tũkwĩringĩrĩria twĩyũmĩrĩrie tuone nĩ macoka cukuru. Nĩ mathingatĩte thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na ya gĩthomo gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciathingatithia mawatho ma kũhĩtana na COVID-19 wana macokereria mathukuru-inĩ. Ithuĩ twĩ tayari kũmacokia cukuru, tũtingiuga menderee gũikara mũciĩ. Na tũrerwo no nginya tũhote tũmenye gũikara na corona covid ũrĩa kũhana, no nginya tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũgũikarania nayo. Rĩu wega nĩ kũmabundithia na arimũ macoka cukuru mahote kũmabundithia ũrĩa megũcope na covid. Ithuĩ twĩ tayari kũmacokia cukuru. Bado tũrĩ na wasiwasi ta aciari tondũ gũtwara mwana cukuru kwĩra covid o mũndũ nĩ arakorwo na wasiwasi kuga nĩ mask. Tutiramenya kama mwana ucio nĩ gũthiĩ akorwo aikara na mask iyo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, but we hope arimũ nĩ magũkorwo me prepared gũkorwo magĩcoach ciana kũhota gũikara na mask tondũ ũyũ nĩ tũrerwo nĩkĩo kĩndũ kĩngĩhota kũ prevent covid. Kũrĩ ũguo acoria marĩtwa na marũri indo-inĩ citiganĩte cia thukuru nĩ macakaĩte gwĩkururia gwa biacara ĩno ihinda-inĩ rĩrĩ. Biacara nĩ icokete na thĩ mũno ti ta hĩndĩ wengi. Na ici ke tũtige kuga tũtingĩringithania na mwaka ũcio ũngĩ ũrathirire. No kana last time hĩndĩ ĩyo twarutaga tũtingĩkorwo gũtihanaine ona hanini. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wa Ng'ombe wa Maina. Thegio Wa Ng'ombe kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, mũciari rĩu no gũkũririkania tu nĩ ũbatiĩ kwĩharĩria nĩ ũndũ wa arutwo kana mũrutwo ũrĩa ũrĩ nake gũcokereria thukuru mweri tũrorete, na ũguo nĩ kuga nĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũrorete tondũ nĩguo thirikari yakiugĩte. Thaa ici ũguo enda twambe tũikĩrie thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Ndĩracokereria ihinda rĩtarĩ kũnene o ũkĩnjĩraga wandũ waku nĩ ũrĩkũ wegemaine na gĩturwa kĩa ũngavana kaunti-inĩ ĩno ya Nairobi kũrũmĩrĩra riboti ĩrĩa twakũrehera ũmũthĩ. Kwa kawaida nimeplace bet, nimefanya shughuli za mchana hustle hapa na pale, kafika usiku nikaenda nikalala. Fikia saa 4 ikielekea saa 4 ikielekea saa 5 nikapigiwa simu niambia niko kutoka loto, mimi ndio mshindi wa jackpot 1 million. Sikuamini kwanza, nilisema what? Am I dreaming? Mimi nataka kuambia wase wote wa mtaa, especially youth man, wacheze loto
wasikuwe na shaka ama na ngori, kwa sababu loto ni kitu kweli, is a true. Na the more unacheza, the more una increase ticket zako za kushinda. Changamuka na ucheze loto. Changamka, cheza loto. Komesha corona na Petans. Petans Kenya Driving School tunaendelea kuzingatia sheria na mawaidha yaliyotolewa na Wizara ya Afya ili kukumbana na janga la corona. Kuwakinga wanafunzi na walimu wetu zaidi, tunanyunyizia dawa magari tunayotumia kwa mafunzo. Magari yetu ni bora na ya kifahari, na pindi unapohitimu, unapokea kibali aina ya Smart Card Driving License. Jisajili leo, upate ofa ya 25%. Tupigie simu 0721 328383. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Petans Kenya, shule ya Wakenya. Kumario warekeratha, tukarora kirenyaga, tugathatha ya nyene, ni undu wa gutuhe muthenya mweru. Tukaunanira njung'wa na atongoria, tukarunga ndeto cararuku iria hiuhitie ciande bururi-ini. Ndirauga dynasty na hasara ri ni kuga ithue na aria nario imeretana iteka tugakurehera arigitani allergy ni mwiri waku ikorwa na indo ingi onjoria undu uria wa bata muturire-ini na mwena-ini wigie gwibanga na kigina gia ukuru-ini ni kwanjiriria thaa ici na kiria kinini urona andu agutuhe mwihoko muthuri mwega na mutumia mwega hakiri-ini ciaku na atarani magatuhe njanjo ya muturire. Tha ni wa Kristo na Jesu augire ati ni I will build my church. Na tukeinekiriria kiumia muthi wa gatano tukagwa kiharo tukevarita in style Ayetonde suga mami mukawa kiari oya tuogotika murata watu kwehitha tucemanie rikiratha o mwambiririo nginyagia wa gatano kuma riũa rikiratha o nginya ria hiũhia ciande no riria rimwe ta kanua maina kihumo mucera wa mbare ya mutai tugwa gicua kiriu Kikuma county ya Nyandarua na no tugutonga in Jesus name. Thegio maruru wa Kameme TV ni undu wa gwitikana gutwarana hamwe na ithwe thiini wa mutamburoko witu wa mohoro hwaina wa muthenya wa muthi kuria uranjariria kuhitukira Facebook witu ya Kameme TV Kenya. Namba ya the methi ni 21182 rodo mwe na kuria gwa Twitter no ukorwo gitwetha nigetha tumenye kana menye turi hamwe nawe hwaini uyu. Tugithii na mbere na mohoro maitu ni ati atongoria matiganite matongoretio ni President Uhuru Kenyatta riu ni manyitanire hari gutuma ndomereri cia macakaya kuri family ya mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi na oni thutha wa gukuirwo ni mami wao. Nyina wa Mudavadi uria wekaine ta Hana Ansianzare ahurukire utuku wa gukia umuthi ari thibitari-ini umwe guku mucii munene wa Nairobi na kuria akoretwo akiamukira urigitani. Nungari wa Kamau ari na riboti ino makiria. Ansianzale nore ni nyina wa mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi ahurukire kiroko kia umuthi ari thibitari-ini wa Nairobi Hospital kuria akoretwo akiamukira urigiti. Kiaria na ndikia mohoro thutha wa mwiri wa mutigaire gutoro nyumba-ini ya kuiga miri gali Musalia Mudavadi nianireire ni moro ni mundu wa bata muturire-ini wao no rendete andu. The wife of the late Substone Moses Mudamba Mudavadi. She passed away in Nairobi Hospital while undergoing treatment. Mudavadi akiuga ni megukorwo makenera muthenya wa mathiko indi ni megukorwo na muthenya wa mwanya wa gucakaya mutigaire na to uguo tu mwingi ni ugakorwo kiheo mweke wa kwirorera mwiri na kuheana gitio kiao kia muthia. She was aged 92, so she had lived quite a full life, and we thank God that she was able to be with us
for that time. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ũmwe wa atongoria arĩa matũmire ndũmĩrĩri ya macakaya gũkũ akiuga mũtigairi ararĩ mũndũ mwĩrutĩri na ũrarĩ na ngoro ya kwenda andũ. He gives and he takes. But we shall be rolling out the details of the arrangement, including some viewing arrangements. Here as the people of Vihiga are starting all the way from Luanda up to here, we feel saddened by the loss of our mother. Ningesi kuambia watu wetu mama ametuacha, yes, na bado na hizi ni masiku mbaya za corona. Tukiomboleza mama, tuomboleze tukifunga mask, tunawe mikono, to sanitize our hands for ndio tushikwe na mambo ya corona. Nake munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto agĩcakaya mũtigaire ta mũtumia ũrarĩ na kĩo no rerutĩire na njĩra nene kũrera ciana ciake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũtongoria wa ODM Raila Odinga nake akiuga kũrĩ we mũtigaire ararĩ mũrata na famĩlĩ yake nĩ orwo nĩ mũndũ wa bata. I want to take this opportunity on behalf of the Nairobi Hospital to pass our condolences on behalf of the chairman and the board of the hospital and management. We share your grief and we want to assure you that we are together and our prayers are with you. Hana Mudavadi ahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 92 nĩerĩgĩrĩirwo gũkahurũkio mwena wa Malulu gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Sabatia kaunti-inĩ ya Vihiga. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Pole kuri family ya Musalia Mudavadi. Kaunti ya Murang'a rĩu nĩ ĩhingũkĩte na njĩra nene na one kumana na waki wa mabarabara ũrĩa ũthiĩte na mbere thĩinĩ wa matũũra maingĩ na kũhingũra matũũra maya kĩwonjoria gũkũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi mau makiuga makĩaga ciugo kũrĩ thirikari na one thutha wa kũririkanwo nĩ ũndũ wa gwakwo gwa barabara ya mau arĩa maumĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Murang'a maikaraga thĩinĩ wa kaunti ingĩ rĩu makĩgerera magĩtuĩka a gũteithĩka na ũhoro wĩgiĩ gwakwo kwa mabarabara na ũthii wa na mbere ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere matũũra-inĩ matiganĩte. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi gũciothe na arĩ haha na riboti ĩno. Nĩ kaba ndaya nginyia nĩ thimo ya mũgĩkũyũ ya kũrũmĩrĩra njĩra ĩrĩa ya ma na kaunti makĩria mainya thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri rĩu inyitithanĩtio nĩ njĩra nguhĩ ya mau ĩrĩa mwako wayo ũnyitĩte thing'a. Kamau wa Kĩirũ nĩ ũmwe wa arĩa marũire mbara ya mau na araga nginya ciugo cia kwaria nĩ gĩkeno kĩa barabara ĩno. Nĩtuo tũratumwo wona ngati herugera twaragia magũrũ mairũ nĩ mũthigari kana nĩ ngati icio nĩwaigua nĩguo twatũmagwo wona magũrũ mairũ ũikie ihiga kana ũhuhe kĩhũni uge nĩ gũkĩtwo. Uhuru nĩweka wega mũno nĩ kũririkana andũ a Kangema kana Kenya yothe nĩ ũndũ wa kũheana barabara ĩno ĩretwo mau road Kangema. No njokirie ngatho nĩ ũguo Uhuru witũ aratũririkania na thirikari gũthondeka barabara ĩno na akinyĩre yo hau. Tũgakena na tũkera Ngai nĩ agĩrĩire aririkane Uhuru hamwe na nyũmba yao. Aikari magĩthekerera arĩa materĩgĩte gũcokia makinya na mũciĩ kuona ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura aingĩ marathiĩ makĩũragĩrĩria njĩra cia kwao. Na kwĩna andũ matigĩte gwĩtwo na njĩra gũkũ ya rami na barabara ĩno ĩna rami. Mũndũ wĩna maitho nĩ arona makĩria nĩ tondũ ũrĩa barabara ciakĩtwo. Tarĩu barabara ĩno ũrona haha ĩumĩte haha Kanjama ĩgakinya kũndũ gwĩtagwo Kĩriko. Tondũ ona kũngĩakuira mũndũ itũra rĩrĩ ritũ kuma Merico kana kuma Kaga gũikũrũka kinya Gacoco nĩ tũrakoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ andũ maratũraga makuaga andũ na moko. Cifu wa Gacaraigũ mwena wa Kangema William Irungu nĩorĩtie aikari kwagagia ene kandarathi na njĩra ya kũmaiya indo ta maguta ma maragita ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthegea o kahora. Tũcunge indo icio nĩgetha barabara twakĩrwo wega mũradi ũyũ nĩ wa thirikari ithuĩ ta administrator twĩkuo na no nginya tũrore mũradi ũcio ũgĩthiĩ na mbere. Mũmbunge wa Mathioya Peter Kimari na mũrunawe wa Gatanga Duati Ngugi nĩ amwe icigo ciao ihutĩtio na njĩra nene nĩ barabara ya mau. Wambui na kũrĩa rũgongo twĩna makĩria hakuhĩ kilomita 20 iria tũrakĩrwo under the mau road program. Twĩna kilomita ingĩ 45
ĩrĩa ũĩ barabara ĩno ya kuma Murang'a gũthiĩ Kĩrĩa-inĩ nginya Kaĩro ĩrarĩ thũku na njĩra njũru mũno. Harĩ magana macio matandatũ tũhetwo 112 kilometers, bilioni 6 nĩcio igũka Kangema. Kwoguo anake nĩ ndoria Engineer Wang na andũ arĩa angĩ marakabara wĩra wothe ũrutwo nĩ andũ a gũkũ. Minista wa mĩako na barabara James Macharia augĩte thirikari nĩ nyitĩtie gũtigĩrĩra nĩ yahingũra matũra ũndũ wonjoria ũngĩtherema gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Na bara ici ciumĩte nginya kũrĩa gwĩtagwo Limuru, igatũrĩkiria kũrĩa Murang'a, Gatanga, kũrĩa Kigumo, Kinyona, igoka gũkũ Kangema, Icice na gũkũ Kiamara, igathiĩ nginya kũrĩa mwena wĩtagwo Ihũrũrũ mwena wa Nyĩrĩ. Na tũkĩte nĩgetha tũhakikice atĩ kweli bara ici nĩciambĩrĩirio. Tondũ tũrenda irĩke na haraka mũno, mũtongoria wa bũrũri nĩaugire atĩ bara icio igĩkinya mwaka ũyũ ũkĩte wathira no maka igakorwo ithirĩte nacio. Na kuona mĩako na ũrĩmi nĩ wongererekete na njĩra nene, nĩ mwĩhoko atĩ a Kenya nĩ mekuoya kanya gaka kĩwonjoria kuona thirikari nĩ imahete mweke kũhĩtũkĩra ũkũria wa matũra. Nĩ mũtambũrũko na ithioro cia barabara ya nyoka ĩrĩa nĩ ĩmwe ya iria ikenetie aikari a kaunti ya Murang'a kuona marĩ nginya na barabara ya Mau na ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũra maingĩ kĩwonjoria. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thank you kuba kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Riboti nĩ itũ ya oro mũthenya nĩ atĩ bũrũri no ũthiĩte na mbere na kwandĩkithia namba ya thĩ ya andũ arĩa maranyitwo nĩ homa ya COVID-19. Ũmũthĩ namba ya arwaru ĩrĩa yandĩkithĩtio nĩ andũ 69 ũũ nĩ thutha wa ithimi makĩria ma 1,987 rungu rwa mathaa 24. Ũkinyĩria rĩu wa Kenya ithimi iria cikinyanĩirio nĩ andũ 1,35,309 na ũmũthĩ arĩa makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ nĩ andũ 6. Ĩno namba rĩu ĩgĩkinya andũ 1,664 arĩa othe makuĩte nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. Ũhoro wa gĩkeno nĩ atĩ andũ angĩ 98 nĩ mahonete na gũkinyĩria andũ 77,521 arĩa othe mahonete mũrimũ ũyũ. Kaunti ya Nairobi no ĩthiĩte na mbere na gũtongoria na arwaru 44, Busia 5, Mombasa 5, Kilifi 5, Kajiado 3 na kaunti ingĩ 7 ikiandĩkithia o kaunti mũrwaru ũmwe. Gwĩthamba moko kaingĩ gwĩkĩra mathiki oro ũndũ ũmwe na gũsanitize na gũikara haraihu na andũ arĩa angĩ nĩ noyo ndawa ya mũrimũ ũyũ wa corona. Na hingo ĩyo ndĩrarĩ rũtha rwa thigũkũ, andũ kũrĩa icagi-inĩ tũtige ngeithi, tige ngeithi, mũndũ arakwĩra hĩndĩ atĩ ona ndũrĩ ngeithia, wache hiyo maneno. Twambe tũikĩrie tũracokereria. Kwa mara nyingine hope uko salama, hope uko fiti, hope unajichunga na virusi vya corona, unavalia barakoa kila wakati, una maintain ile social distancing, unaosha mikono, yani kuhakikisha kwamba unashinda vita dhidi ya virusi vya corona. Ni kwa mara nyingine tena tukiwa tumeshirikiana na Tatua Tatu na Media Max kufika hapa maeneo ya Kibera, sehemu inajulikana kama Olympic Primary, kuhakikisha kwamba leo angalau familia kama 750 wanapokea chakula kwa hisani ya Tatua Tatu. Kumbuka mtazamaji ni kwamba sisi tumekuwa tukizunguka, tumeenda sehemu kadha wa kadha na madhumuni yetu ni kuhakikisha kwamba nyumba zaidi ya 20,000 wanapokea usaidizi kwa hisani ya Tatua Tatu na Loto. So unapoingia unapata kwamba security iko tight, kuna majamaa ambao wako hapa kuhakikisha kwamba watu ambao wanapokea chakula ni wale ambao tulikuwa tuna madhumuni kuwapatia chakula. Unapoingia hapa kwa gate lazima ukuwe na mask, ukuwe na ID na ukuwe na message ile inasemekana inafaa ukuje uchukue bidhaa zako. Na verify hiyo message yake kama inaambatana na namba yake niko kwa list. Ndio anapewa ruhusa aingie pale na pale sticker anachukua nayo chakula. Wakiconfirm kwamba ni wewe ndio unahitaji usaidizi, basi unaruhusiwa kuingia. Lakini kabla uingie lazima ukutane na sister hapa. Hili siko na jina time waliambiwa kuje, their code, their serial numbers, names, ID number, telephone number, and then their condition, whether needy, deaf,
orphan. NIBS Technical College githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye. NIBS Technical College nitwitikitie ati githomo kirivata tondu nigitumaga mundu agie na wandanduku wa ugi na ugi ucio ugatuma one maundu na njira itiganite. Ruha miaka 20 NIBS Technical College nitu investite facilities ine muno iria itumite aruto itumagie na skills iria itumaga andikani magie na confidence inene muno nao mirutire-ine yao ya mawira. Goko NIBS Technical College tuikaine guthomithia githomo kigashiru ona kugashirithia mitugo iria yagiriire. Kuri njamba njithi urutagwo mwiruti nikio ithwe NIBS Technical College niturakuhe kamweke ga guthoma kothi cia moko nigetha uhote kwirugamirira muturire-ini. Giborero Kameme TV muno makiria we uranya ndikira thiini wa njira citu citiganite utongoretio ni mundu wetirwo Jane ona watunu araburi uranjira Gichimu gavana wa Nairobi ni tuhe baba yao acha pewe hiyo kitu. Mohoro wa Manchester Mountain View ugawede theria a Kenya mwakoro kamwega irathimo na ni thegio njeri beba ona we ni urerorera television ya Kameme TV. Mwaka uyu mururu wa Kameme TV wa 2020 ukoretwo na moritũ maguo kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Maũndũ maingĩ rĩu nĩ mathararire na kwa ihinda rĩrĩ thirikari nene oro ũndũ ũmwe na thirikari cia kaunti cirĩ mĩhang'o-inĩ ya kwarahũra ũtonga wa bũrũri. Mũthenya wa ũmũthĩ tũranyitanĩra na gavana wa Naikuru Kinyanjui makĩaranĩria na mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina ũrĩa hũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru makĩgeria tu gũtũthaũrĩra mamwe ma maũndũ marĩa kaunti ĩno reharĩria nĩ ũndũ wa gũcokereria. Mwiroreri wa Kameme TV mwaka wa 2020 ukoritwo uri mwaka umwe muritu muno kuri thi ngima ona bururi na kiria kionekete kiri thina wari nja wa mabũrũri ma nanja giacokire gukana gutukora kinyagia micini itu na kiugi kindu kingi ni kindu gigwitwo king'ũki gia COVID-19 na nigetha gutaukwo uria maundu maya kana ndeto no yekoretwo ihutitie matura mikire ya thirikari kana mindu motungata ma thirikari kuri muingi umuthi njitikirira ko tukinyitanira na gavana wa Naikuru county 032 mundu gwitwo Mheshimiwa Gavana Kinyanjui akorwo gitutaririe na njira nyandanduku uria maundu makoretwo mahana thiini wa mwaka wa 2020 na hina mubango mugima wa thirikari ni uriku mari naguo hihi ukorwo magicokeria kana muingi ukorwo gicokeria na njira yani ihenya tukorwo tukinyitanira nake hihi Mheshimiwa Gavana wa mbere ngatho ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ guku gwa Kameme TV no nyende muno wa mbere ukianjirira ukigeithia mwiroreri no ugitumenyithie king'ũki giki ni gioka mweri-inĩ wa gatatu niguo kiingira bũrũri-inĩ kaunti ya Naikuru kiingira mweri uriku na maundu makorio magikara atia thiini wa thirikari. Thank you. Njuge muno ni gikeno ukorwo Kameme na muno makiria mwaka rĩrĩa ũrakinya guthira tondu kwina maundu maingi muno mekikite na tucokerie Ngai ngatho ni gukorwo ni twakinya kihinda-inĩ giki hindi ya murimu gutimenyekanaga no ukarwara no ugatigara na no ugakorwo akiona matuko mangi koguo twina ngatho muno hari Ngai gutukinyiria haha
na juge murimu wa COVID-19 kuma woka Kenya mweri wa February March county ici gitondo tutirari na kindu tungita extensive testing uguo ni kuga ati tutirathimaga andu koguo ni kuga o gukora officially ta Naikuru andu aria mbere twanyitire ni kindu mweri wa mugwanja no ti kuga hau mbere hi gutiari na aria mari arwaru no tondu gutiari na testing no gukorwo tutiamenyire wega no officially ni kuma mweri wa mugwanja na tuge kuma hindi yo maundu ni macinjirie na njira nene muno thoko citu uria turutaga wira mashukuru maitu na maundu maingi muno magicinjia na gwiciria ni wega tuge atiriri a Kenya meragwo hindi yo mweri wa gatatu ati murimu uyu gakorwo kukinya mweri wa mugwanja makona gwikuraihu muno mweri gakorwo kinya December makona gwikuraihu no twende kuga ati ria gukoretwo kwina murimu uyu ringi kwari 1912 niguo kwari na pandemic teno na ikarie miaka iri uguo ni kuga ona kontoni nite mieri 8 ri rwata gukorwo rugendo ruraihu na tugigakinya kuga ati murimu nituninite mahinda ni megukorwo mathiangite koguo ni wega tuge we prepare for the long haul tondu ti undu tungiuga ati uguthira rucio no na vaccine yoka ni guikara gigakinyira matura na ningiona kuruta kwa wira kwaguo tondu riu ni vaccine ratengeririo muno ni rahitukire test imwe ciagirirwo gwikwo koguo na gukorwo kwina setbacks koguo turageria kuga twita county ona bururi ona thi yothe ni wega kumenya ati murimu uyu wi haha na no ukorwo wi ha ihinda iraihu gukira uria tureciria kinguki giki ni gioka na hihi kwina motungata kana mihango mwe ya thirikari ya rugamire na ni atia mokuru mugitacukia makinya mokuru mugitacukia ta thirikari mana ihenya makugitira muingi uri wahutio niguo either direct kana mwe komwe ki kurwara kana hiyo na kwaga kurwo ni mawira undu wa mbere ni hari kindu riria murimu wokire ni kwahanire ta twamba kuhinga maundu mothe tucoke mucii tondu ni kwari na kimako no thutha wa kimako na andu guikara mucii ni hari na kiuria kiu kia tutingitura mucii na no muhaka twethe gya kuria koguo ri gukenje gukorwo kwina mivango uri andu mangihota gukorwo makiruta wira na magikira ngira matikahote kunyitwo ni murimu ni turauga to be compliant and also working at the same time no nigo turageria na mashukuru maitu nigo turageria na mathoko maitu nigo turageria na kuria kungi no muno hari ingiuga hakoretwo hena effect nene ni mwena-ini wa urigitani ati tondu kuma riria murimu uyu wokire ta Naikuru budget iria nyingi twatumagira mabarabara na mai na kuria kungi twekorire twi handu no muhaka riu tuthi tuembie icio twambe tutigane na barabara twambe tutigane na mai kana uhundu uri ungi ciothe twambe tucitware health na ni undu wa gitumi kiu murimu uyu gioka guthira the health sector Kenya igakorwo ikuria igikana kinya thutha wa miaka 10 na kindu tondu ta guku Naikuru ni tugukorwo tuongerera ICU capacity itu by over 300%. Marire maitu magukomwo megukorwo mongereirwo by makiria 500 na uguo ni kuga ati ono uria munene wa bururi ugite uhoro wa the big four and among the big four yari health no tutiari na bia hindi no kuma murimu woka turekorire no muhaka turute bia kore guothe ciri tucirehe twandike nurses twandike mandagitari twandike ario the kinyashwa epidemiologists na aria giothe matumikaga na ni undu wa gitumi ki tukauga ati ni gukoretwo kwina unprecedented investment in the health sector na ningi undu wa bata kumenya ni ati tondu umwe wa kwigitira murimu uyu twiritwo ni gwithamba moko andu methamba moko to corona meheragia ni meheragia kinya germs ingi na ni undu wa gitumi ki tugakora ona iria twitaga hygiene diseases ta dysentery diarrhea and other iria ciukaga ni undu wa andu gukorwo mena giko na cio cigithithi koguo tukauga ni gukoretwo kwina major impact especially in health uhoro wa infrastructure na maria mangi mothe naguo no tuge contract yari ya miaka iri riria gwatuika andu matikarute wira mieri iri kana 3 nacio ni cia affectirwo koguo ndwarikaga within this period ugakorwo ni waraihiriria for the big international tenders riria gwatuikire nacio ndege itirathie ni kuonania nao the international bidders nao matingiukire na ni wega ningi kurora kuri indo Kenya ikoragwo ikiruta kuma mabururi ma nanja we are dependent on certain exports na kuoreria gwathire gukihingo ni kuonania no muhaka tungithire njira cia guthondeka indo icio locally na muno guku gwitu Naikuru
no tuge ati ni tukoragwo twina urimi munene muno wa mahua, what you call horticulture and the rose business. Roses marwa mahua maya twendagia mabũrũri ma nanja, na cio ndege rĩrĩa ciarũgamirio ũguo nĩ kuonania mahua maitũ matingĩathire. Na Naikuru, Naivasha na area cia Njoro na Rongai tukoragwo twina andũ makiria ma 200,000 employed directly and indirectly into those flower farms. Koguo nacio rĩrĩa ndege ciarũgamirio nĩ kuga nacio flower farms ici nĩ ciathire na hathara nene muno na amwe makĩbũcwo gũkĩruta andũ. Koguo ndageria kuga mũrimũ nĩ ũtũthogothanĩtie na njĩra nene muno, no nĩ tũgũkĩhoya Ngai atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhota ku-adapt na ningĩona vaccine yoka tuone ũrĩa gũkinyĩra andũ na njĩra ya narua. Harĩ ũndũ wakorirwo ũkĩyumĩria mũno kũrĩ thirikari cia kaunti kana ona thirikari yothe nene nĩ makorirwo makĩũria mũno hihi andũ a wendi mwega aigithia kĩũmbe gũkorwo makĩnyitanĩra na thirikari nĩgetha kwĩtana kĩng'ũki gĩkĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Nĩ ũkoretwo ũkĩamũkĩra kana tũkorwo tũkĩamũkĩra ũteithio ta ũcio kuma kũrĩ andũ kĩũmbe nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ hihi nĩ ũhoka gwĩtiria ũritũ ũyũ wa kĩng'ũki? Nĩma nĩ gũkoretwo kwĩna andũ binafsi na corporates arĩa mokĩte rĩrĩa twakorirwo twĩna thĩna ũyũ, na amwe makerutĩra, amwe magateithania na irio, angĩ magateithania na mataro, tondũ kinya kwĩna kũndũ tũrenda counseling na maũndũ ta mau mothe. Na mũno mũno tuge atĩ ona family iria cikoretwo ciĩna thĩna ũyũ nĩ makoretwo mena mũrigo mũnene mũno, tondũ hau kabere nĩ tuonire ona andũ mũndũ arwara ona wahona andũ matiendaga gũkuhĩrĩria tondũ tũtiarĩ na ũgĩ ũcio wa kũmenya ũrĩa mũrimũ ũgwatanagio. No nĩ tuonete ũndũ mũnene mũno, na no tuge ona arigitani aitũ nao nĩ merutĩire na njĩra nene mũno kũheana mahinda mao na kũheana maica mao na kũrisk maica mao, na nĩ ũndũ ũguo no tuge atĩ nĩ tuonete support na njĩra nene mũno. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gũtirĩ institution kana office ĩrĩa ĩngĩhota kũrũgamia mũrimũ ũyũ. Koguo together we must all work together, national government, county government, private sector, public sector, hospitals. Ona tukivanga mivango itu ya thibitarĩ tutivangaga thibitarĩ citũ kinya ona iria private, kinya ona iria cia mĩceni ciothe tukoragwo tukimatrain hamwe, tondu mũrimũ ũyũ woka ndũkwenda kũmenya thibitarĩ kana nĩ ya public kana nĩ ya thibitarĩ. Koguo turageria kuga ũndũ ũmwe mũrimũ ũyũ ũratuonirie nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wĩthũaga igoti, no mũhaka ithuothe tũnyitane na tũmenye ũrĩa tũkũhota gũteithania. Ũndũ ũyũ woka na ũritũ na gwakorwo na maũndũ mothe kana ndeto yakorwo ĩgĩcoka na thĩ mĩkĩre ya maũndũ nginyagia tabarĩra cia ũthii wa na mbere ciakorwo ikĩrũgama, no ndeto no kwĩragwo o kĩhuhũkanio gĩtiagaga ndĩrĩ ĩrĩa kĩgunaga. Rĩngĩ kwĩna ũndũ ũrakorirwo ũkiumĩria hau tũkĩgunĩka na kana ũngĩhota kuoya uge ona thengia ya kĩng'ũki thirikari kana nĩ tũhotete gwĩka ũũ no Naikuru ona thengia ya kĩng'ũki? Mũno harĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ twanjie na mũciĩ. Kuma rĩrĩa gwatuĩkire baci tirahingũrwo andũ mainũke thaa ĩmwe nĩ tuonire aciari nao magĩthiĩ mũciĩ tene, ciana itarĩ ciona ithe, ciana icio ithe okaga rĩngĩ ciana ikomire. Koguo nĩ tũronire kĩndũ tũngĩta bonding at the home level, atĩ mwana waku ũkoragwo mwega mũno na kaũndũ fulani ona ndũrĩ wamenya tondũ ũkaga wĩ gũtuku. Koguo nĩ tuonete at the family unit level nĩ hakoretwo na maũndũ maingĩ mũno ma gũcokanĩra hamwe na andũ gũkorwo ona ciana gũsupervise, tondũ rĩrĩa nacio cukuru ciahingirwo ũgũkora kinya mũciari nĩ atuĩka mwarimũ, na nĩ ũndũ wa kaũndũ kau hagakorwo hena gũcokanĩrĩra mũno. Wa kerĩ twĩ ta county no njuge atĩ kwĩna iganda iria nacio ciokire rĩrĩa gwatuĩkire ndege cia gũthiĩ kũgĩra PPE citikuonekana na thirikari ĩgĩtwĩra twanjie gũthondeka PPE gũkũ. Kwĩna iganda nyingĩ mũno na gũkũ Naikuru town twĩna Bedi Fabrics nao mathondekaga ngora ici ingĩ, no rĩrĩa mũrimũ wokire nao magĩcenjia gwĩtuĩka rĩu nĩ marathondeka masks na igĩkorwo nacio nĩ igũteithia mũno. Koguo nĩ tuge nĩ gũkoretwo ningĩ na iria twĩtaga home delivery services cia irio kwa mũhano. Koguo kũrĩ mataũni-inĩ marĩa manene nĩ gũkora atĩ rĩu andũ mero matigathiĩ mũkawa, rĩu mĩkawa ĩrarugaga hihi ĩgatũma irio kũrĩ andũ. Koguo kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩa bata mũno makĩria nĩ adaptability, tondũ nĩ gũkora traditional businesses ta mĩkawa na conferencing na ndege rĩngĩ citigũkorwo ikĩruta wĩra, no kũrĩ kũrĩa wĩra ũgũkorwo ũkĩrutĩrwo. Mwena wa ICT nĩ ho gũkoretwo na waramu mũnene mũno, tondũ rĩrĩa gwatuĩkire ciana imwe ithomere mũciĩ nĩ kuga o mwana nĩ ekwenda computer kana laptop, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kinya macukuru kinya arimũ. Koguo nayo sector ya ICT rĩrĩa mũrimũ ũrokire nĩ kwambata ĩrambatire, tondũ mũndũ wothe nĩ arendaga connectivity, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũgakiuga atĩ ona matukũ megũka adaptability to new business environment
nĩ gũkorwo ũrĩ ũndũ wa bata mũno tondũ ndũngĩtũrwo ũrĩa wĩkaga na rĩngĩ mũrimũ nĩ ũroka ũkagiria ũndũ ũcio ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. He ũndũ ũkũhutĩirie hau mbere wĩgimaine na kwambatĩra kwa gĩkĩro gĩa mathibitarĩ maitũ mũno tũkĩrongoria mathibitarĩ ma thirikari kana ma mũingĩ ihinda rĩrĩ ũngĩtua kũheana yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩrĩkũ kĩmotungata thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru? Gũkũ nĩ yambatĩrĩte na makĩria ma 40% na tuge hau kabere nĩ twarĩ na thĩna tondũ andũ matiendaga gũthiĩ thibitarĩ nĩ metigĩraga nĩ mekũgwatio mũrimũ no rĩu nĩ monete ũtungata nĩ ũcenjetie na makona maũndũ marĩa mothe marekĩka na koguo matukũ megũka nĩ tũrona atĩ health care gũkũ Kenya nĩ gũkorwo yambatĩrĩte na ningĩ tuge ona kaũndũ kau koguo twambire kũhinga ona ndege cia gũthiĩ na mũrimũ nĩ kuga na andũ arĩa othe marwaraga magĩthiaga India nĩ kwambire gũkĩhingwo na rĩu kwahingwo nĩ kuonania twethe local solutions. Koguo tũngĩenda kuoya kamweke gakona kwĩra our local doctors, private hospitals and all the consultants twĩyũrie andũ aya othe tũtũmaga India kana no tũhote kũmarigitĩra gũkũ. How can we have local solutions kũrĩ mathĩna maitũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria mũno matukũ marĩa twerekeire. Ndĩtĩkiria njokio hau tu ha ũgima wa mwĩrĩ tondũ nĩ handũ haronekana hakoretwo hekereirwo makĩria mũno na ngoro ngĩgũikũrũkia thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5 kũrĩ na wodi harĩa ĩkoragwo ĩtũrĩte AI unit na hĩndĩ yothe kwĩna ũgwati nginya Ebola nĩ ĩkoragwo kaingĩ ĩkĩguthũkĩrwo gũkorwo isolation ihinda rĩrĩ no ngũthũkĩre nĩyo isolation kũrĩ na mũbango wa hihi ĩkorwo ĩgĩikara ĩrĩ isolation kana nĩ ĩgũcoka hihi kĩng'ũki kĩngĩthira no mũkorwo mũkĩmĩcokia kũrĩ motungata marĩa mayo ma hau kabere. Pandemics don't last. Mĩrimũ kĩng'ũki gĩtikaraga gĩũkaga mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ gĩgathira rĩu koguo gĩathira no tũgacoka to other services no nĩ wega kuga kũrĩ mĩrimũ kana ũtungata twĩtaga elective ũguo nĩ kuga we nĩ wocagũraga koguo rĩu kũndũ ta kũrorwo maithori nĩ kaũndũ ũngiuga ndigũka wiki ĩno goka wiki ĩno ĩngĩ ti ũndũ wa emergency koguo no tũhote gũ-shift from this area to the other area no matukũ megũka ũrĩa tũrona ta bũrũri ona mũno ti counties no mũhaka to focus on pandemics atĩ ona mũrimũ ũyũ wathira gũkorwo kũrĩ na researchers and companies that are continuously working on research ya mĩrimũ ta ĩno tondũ nĩ ũkũririkana Ebola nĩ yũkaga na hena mĩrimũ ĩngĩ yũkaga na mũno kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩ tuonete atĩ especially mabũrũri ma andũ airũ ũndũ wĩgiĩ research tũkoretwo twĩ thutha na nĩkĩo kuona na ndawa cionekana ciothe irauma na mabũrũri ma nanja koguo we want also local solutions to our problems. Ĩĩ tũhe gũtiria na no nyende kũmenya rĩu haha ũgĩtũtarĩria kwĩragwo gũtikĩrĩ rĩrathaga na rĩtithũe ona gĩkĩ no gĩkorwo gĩkĩrĩkĩrĩra mwĩna mũbango mũkoretwo mwarĩire wa gũkorwo nĩ mwacokereria kĩrĩa na thweri na gĩthũngũ magĩtaga recovery process mwĩna mũbango wothe tũcio? Twĩna an economic stimulus program tũrathondeka na mũno gĩkorwo ĩkĩrora andũ a biacara arĩa amwe wĩra wathũkire tukageria kuona ũrĩa tũngĩhota kũmacokia wĩra-inĩ nĩguo mathiĩ na mbere kuona irio ciao na maandĩke andũ arĩa marandĩkĩte wĩra-inĩ wao na maũndũ ta mau na no tũcokerie ngatho national government tondũ central bank nĩ augĩte andũ arĩa mararĩ na mathirĩ vengi citigoke kũmataha ciambe restructure na mamahe kamweke no na kamweke kaheanwo kũrĩ o hĩndĩ ĩgagĩkinya ũkĩanjie kũrĩha koguo tũrageria kũrora ũrĩa tũngĩkorwo twĩna package ya what you call affordable loan facilities to the SMEs. Uguo nĩ kuga tarĩu thirikari ya Naikuru ĩna mũbango wa kwaria na mabengi maya manene tukaria nao tukamahe what you call interest subsidy okorwo mũndũ akombaga na 13 or 14% county igakũrĩhĩra 4% ũkerwo woe na 8% for example. Uguo nĩ kuga thogora wa mbia icio nĩ waikũrũka thĩ uguo nĩ kuga no tũkinyire andũ aingĩ gũkĩra ũrĩa tũngĩrakinyire. Ningĩ wa kerĩ nĩ tũgũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo business counseling tondũ rĩu andũ amwe mamenyerete o mũkawa wahingwo rĩ ndarĩ arakorwo ena wario wa meciria wa kũmũteithia kũmenya ũrĩa ekũbanga athiĩ raini ingĩ koguo nao nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩaria nao koguo ningĩ nĩ tũra-recruit andũ tũngĩta business counselors and trainers nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩteithia businesses to restructure to the current situation ĩrĩa tũkĩrĩ nayo. Koguo hena mĩbango mĩingĩ ĩrathiĩ na mũno tũkĩmenyaga atĩ mũrimũ ndũthirĩte na no wae gũthira mĩeri ĩngĩ ona 6 ĩgũka na no mũhaka tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũtũũro witũ na ũrĩa tũkoragwo tũgĩteithia mabamĩrĩ maitũ. Na ningĩ mũthia
nĩ kuga he kĩndũ kĩretwo emerging opportunities atĩ ona kũhana ũguo rĩ kũrĩ ona opportunities iranjia kuonekana na gwĩciria nĩ iria tũgũkorwo tũkĩrora mũno makĩria na ona universities citũ tũrama challenge atĩ nĩ tũronire tarĩu andũ maretwo epidemiologists, public health officers nacio nĩo matũteithagia handũ ha mũrimũ ũke tũrwage naguo matũteithagia kuona ũrĩa mũrimũ ũcio ũtagoka in the first place. Koguo mĩario nayo yothe nĩ ĩrathiĩ na mbere na tũgĩũka gũkinya mweri wa Januari nĩ tũgũkorwo twĩna ũhoro mũkinyanĩru. Ritho rĩa mũtongoria ũkĩmũrĩka thirikari nene na cia kaunti harĩ wĩrutĩri wao wa kũhĩtana na kĩng'ũki kĩa COVID-19 ũngĩmaiga gĩkĩro-inĩ kĩrĩkũ? Wewe wa mbere mũtongoretie thirikari ũngĩiga thirikari nene gĩkĩro-inĩ kĩrĩkũ na thirikari ya kaunti ũngĩmaiga gĩkĩro-inĩ kĩrĩkũ? Ũndũ wa mbere twambe tuge mũndũ ũrĩa ũmbĩtwo nĩ endaga mũndũ wa kũblame. Mũndũ ũngiuga tiga nĩ ũyũ maũndũ mangĩrathire ũũ na kaingĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ kana arĩa me itĩ-inĩ thĩ nĩ mekoraga me hatĩka-inĩ ĩyo atĩ people always want somebody to blame. No ma nĩ ũũ USA bũrũri ũrĩa mũtongu mũno thĩ ĩno andũ arĩa makuĩte makĩrĩte 250,000 people gũkinyĩria rĩu na no marakua angĩ aingĩ mũno. Mabũrũri matongu na mathiĩte na mbere mũno ta Germany, Britain na France mũrimũ ũyũ ũmaikarĩire ta njũng'wa. Ũũ nĩ bũrũri ũtarĩ na indo nyingĩ tondũ na tũkĩaria maũndũ maya mothe nĩ wega tũkamenya we're a third world country tũtirĩ na mbia icio ciothe andũ mareciria ciĩkuo. Nĩ ma no gũkorwo kwĩna kaũndũ kanyinyi gatarĩ kega haha kana harĩa hangĩ no ma nĩ atĩ tũtingĩ focus na kaũndũ kamwe kana twĩrĩ tũrĩa tũtarĩ ho. Kenya ĩna andũ 1,000 makuĩte. Ũngĩ compare ithabu rĩu na mabũrũri mangĩ no mũmenye wĩra ũrĩa thirikari ĩrutĩte na kwĩ hĩndĩ twekire decisions very radical no ciekagwo nĩguo citũteithie. Koguo tuge atĩrĩrĩ o kanua kau karanegena rĩu rĩ no ko hihi ko gũtiĩkire ũguo gatingĩrĩ ho mũthĩ. Koguo nĩ wega kũrora maũndũ na ningĩ kwĩyũria bũrũri ta wa South Africa na nĩo matũkĩrĩirie andũ arĩa makuĩte nĩ makiri ti ngiri ĩmwe nĩ makiri no thousands of people. Koguo tũtingĩrora Kenya in isolation no mũhaka tũrie within Africa and the world. Ũngĩringithania Kenya na Nigeria na South Africa na kũrĩa kũngĩ ithuĩ twĩkĩte atĩa na no nyende gũkwĩra Kenya is a leading example on combating this pandemic na mabũrũri marĩa matũkuhĩrĩirie nĩ moĩ ũguo. Koguo ti wega rĩngĩ ona tũkĩonaga mahĩtia tũriganĩrwo atĩ we also operating in a pandemic na ona arĩa marũgamĩrĩire national government onao matirĩ makorwo mena mũrimũ ũyũ o ũguo tũrawona rĩa mbere ona ũguo marawona. Gĩtĩkĩria rĩu tũkorwo tũkĩregeria meciria na ngorwo tũgĩtiriha na ndeto ĩgĩmaine twĩ ihinda rĩa mambura nĩmo macio nĩ mambura mena ũtiganu ti rĩrĩa tũgĩkũngũtana ta mũtugo. Nĩ ingĩenda ũkorwo ũkĩendithĩria mwĩroreri wa Kameme TV mũikari wa kaunti ĩno ya Naikuru na mũndũ mũkenya wothe harĩa arakwĩrorera na arathikĩrĩria rũthiomi rũrũ hihi mambura mega mathikũ gũkĩrora. So nĩtũkwenda kuoya kamweke gaka gũkorwo tũkĩririkana Kenya othe arĩa me mĩciĩ-inĩ arĩa mataraigua wega arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa othe mũndũ harĩa angĩkorwo arĩ kũmũhoera makorwo mena Christmas njega arĩa megũkorwo nao magĩcera makĩririkane kũrora maũndũ ma prevention tũtigakĩgwatie mũno aciari aitũ arĩa me akũrũ na arĩa me icagi-inĩ na mũno makĩria kũmahoera atĩ makorwo mena ihinda rĩega na thigũkũ njega ĩna umithio. Thank you. Nĩ ngatho. Etagwo gavana wa Naikuru wa Kinyanjui county 032 agĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ makoretwo mahana mwaka-inĩ wa 2022 nĩ mwaka ũkoretwo na moritũ maguo no na thengia ya mĩhĩnga na moritũ marĩa marehetwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 gũtiagĩte kĩndũ kĩmwe kĩega gĩgĩkorwo gĩkĩoererwo ona mĩeke ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkoretwo yumĩrĩte ĩrĩa tũtangĩahotire gwĩciria na mbere ĩyo na mũthia tũkehoka atĩ ndagĩka muthe nĩ tũgakorwo tũkĩrũgamia na hihi tũngĩkorwo gĩkĩno gĩgũthiĩ na mbere agakĩũria mũingĩ kana mũkenya wothe harĩa athiĩ na mbere na kũhiũkia njĩra cia kũhota kwĩgitĩra na gũthiĩ na mbere na gũikara na kĩng'ũki gĩkĩ tũtegũgĩtambia. Ũrora wa Kameme TV kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo tũgacemania rĩngĩ o mũthenya wa rũciũ. Gĩa na ũtukũ mwega na ũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gichimu na tuma hamwe na Cikũ Njũgũna ũrĩa no mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Kwaheri kwa ihinda rĩrĩ.
nataka kuambia wananchi namna hii, wacheze 3-3. Nilishinda kiasi 1222. I want 60,000. Huyu ni babangu ambaye alishinda 60,000 from 3-3. Mimi naitwa Bernard Gishule Delito. Nitasema ni Kalanja, ni conductor, nautia kutoka Githunguri kwenda Nairobi. Naitwa Michael Delito kutoka Giakanja. Mimi naitwa Peter Luka Chomba. Naitwa Joyce Wajiko kutoka Kirinyaga mahali kunaitwa Kamugoda. Naitwa Felistas Wanjiku Kiari kutoka Limuru kwa Mbira. Naitwa Cheruiyot Aaron, ninafanya kazi kwa petrol station. Tumekuwa tukiomba Mungu tupate kununua motorbike yetu.